hatiri udutagaja President Uhuru Kenyatta ni guthamaka itina ria keri na ria muthia wona ehetithio muthenya wa rucio kurumirira uhotani wake wa tariki 26 mweri wa 10 mwaka uyu. I hereby declare Mr. Uhuru Muigai Kenyatta moja ni fahari yetu, undugu ndio nguvu. Riri tirio ria mbere mugathe Uhuru Kenyatta gukorwa kiria mwihitwa kuna mwaka wa 2013 niguo ehitithirio rita ria mbere na kiyukia matamu ma wathani. And bear true allegiance to the Republic of Kenya. So help me God. So help me God. Hihi ni gugakorwo na mogaruruku mutaratara-ini wa kwihitithio muthenya wa rucio ukiringithanio na mwaka wa 2013 riria President Kenyatta ayukirie matamu ma wathani kuma kuri President Mwai Kibaki. Utiganu munene rita riri ni ati mahinya matigakorwo magicenjanio una Uhuru nowe urathamaka noguo ndagakorwo akinengerwo mathaga ma wathani tondu nowe ukiri namo. Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya kuringana na gatiba ya bururi gicunje kigana ria 41(2)(a) President Muthure hetithagio thikũ 14 kuma anirwo ta muhotani kugiaga mundu kwandikithia cira wa kuregana na uhotani wake. No kugikinya githurano kiu ni kiratungirio cira igoti-ini ikaru, President agirire kwihitithio thikũ ya 7 kurumirira muthenya uria cira ucio wateanirio ni igoti ikaru kuringana na gicunje kigana ria 40 kia gatiba. Article 141 of the Constitution. Mwaka-ini wa 2013 registrar wa igoti ikaru Gladys Sholei niwe wehitithirie Kenyatta mbere ya mucirithania wa ihinda riu Dr. Willy Mutunga. To call upon His Excellency the Honorable Uhuru Kenyatta, the President-elect of the Republic of Kenya. No muthenya wa rucio President Kenyatta akihitithio ni registrar wa ihinda riri Ann Amadi mbere ya mucirithania munene David Maraga uria ugekira uira na thutha ucio ekire kirore certificate ya kwihitithio ya mutongoria wa bururi na munini wake. I've not done it for the president before, so it's going to be a first time, but it's administering oaths of office is one of my responsibilities for many other officers. So it's a pleasure to have the opportunity. Join me, Uhuru Kenyatta, and my brother William Ruto, and help us. Kuma hau President na munini wake William Ruto manegero gatiba ya bururi ya makiahita guthigatithia kihoto nayo kuma kuri Jaji David Maraga mugaru na 2013 riria mamukirire kuma kuri President wa gatatu Mwai Kibaki. Haya makofi mazuri. Gicunji kinene kia igongona riri rikiyukio ni igoti ikaru na mbiraro rikanegera President njora ya wathani weru kuona ni itena riake ria keri. Thutha ucio mbiraro cierekerie micinga riera-ini ya mizinga 24 gutia guthurwo kwa President Kenyatta. Na thutha ucio President ni agathurima mithafara ya mbiraro iri ta njira ya guthigatithia gitio na wathani wake. Giribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.